Umuthi thina uri ukoragwo ni uriku no geragira challenges iriku? Umuthi thina uri ngoragwo naguo ni kuremwo ni kuhingira kahinda kanini. O kahinda kanini tu? Kahinda kanini, Okay. But kero gia kawaida ni ukuhota guthie? Okay. So kahinda kanini no kutangihota kuhingira, so ibida go wikire pampers, diapers? Icio riu nicio huthagira. No hindi itanamenya ndaiguaga uru muno tondu ndathiaga ngagura cia andu agima. Arafu cia andu agima ni uramenya ni kinene. Arafu na ni gigwicora. Ugithii na njira. He undu kigambaga turatathi. Mwatukana na mundu ni agukwihugurira. Kirigwo niki karatathi karagambaga kiuma nako. Una mundu ni agukuria kwani majifunga karatasi. Hiyo ni nasikia. Hiyo ni challenge imwe. Challenge ingi ni overflow. Tariu okoro uma ni go travel okumaga handu haraihu hamwe ugithi haria hangi. We ngari-ini okoro ni ukunyuite kindu muno. A lot of liquids. Iku overflow na ikahihinyika. Riu ngari-ini andu marikuragia uria muriganiti nake na ukuri. Na hiyo harufu inatoka wapi? Hiyo niyo challenge ya keri. Challenge ya gatatu ni no ukorwo na ndura travel no waga gucenjia o hindi riria weteithi. Yendaga o hindi weteithie ugathie ugacenjia no gate ukadispose. Riu challenge ya gatatu ni gutindaga ugithi maita maingi. Kinya mundu ni akurigwo kai uraendesha. So my question is, uguo na njira nguhi, because normally ugigithie kiro gia kawaida ri at times, okay, fine, mundu ni ekuyuria ciuria nyingi tondu riu ri ibida go nginya maita maingi ndugakinyue kana kuria. Ni kwi hindi ndekire uguo. So, mwironeri wa Faruthi wa Thayo TV, yukia ngeithi ciakwa mĩarahuko ĩno, na muthenya wa umuthi ndina mutumia kana muiretu, no nĩ gwĩtwĩra nĩ gũtũtarĩria wega kana mutumia kana muiretu. Ona giuga ĩndĩ mbere ndaya wakamũiria tũkũhete rũgano rũrĩa ngũharĩrĩirie muthenya wa umuthi, ngũririkania atĩ kũrĩa kwa Golden Dream Properties kana Land and Properties Limited twĩna kĩndũ kĩega tũgũthagathageire. Irio twaga irio njega. Nari horo wa mugunda uretwo Matu Faranja Gardens, kindu kiruge gikarugika. Mugunda ucio turaruguririe muthenya ungi na broti ni iguritwo muno makiria thutha wa kurikia Mani Gardens na Masinga Plains. Ni wa 50 by 100 in terms of size, ni dakika 45 kuma kuria Thika, dakika 10 kuma haria Matu. Na ndukariganirwo ati ni kundu kwega muno makiria thiini wa phase 1 na phase 2, ni kundu kuigananu wega na gatiri ni kega ni red soil, ugo ni kundu ngirima, ni kundu ngikara uria wothe ungienda na gikaro giki. Gutire na goro tondu phase 1 ni 230, phase 2 ni ciringi 200 na to uguo tu ni ati phase 1 ni commercial, uguo ni kundu kwega ungiaka kindu structure oyo the ugenda hi taru nyumba cia gukomborithia any other thing ke turamita commercial. To uguo ni ati title ci tayari, uguo we ukuriha cash, title rauma thiini wa thiko 21, we ukuriha na installments ukuigirira nuthu
icio ingĩũrehe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na kwĩna hustlers package tũrakwĩra no rute 50,000 icio ingĩũrehe kahora in 6 months no yo nĩ andũ arĩa hinyĩrĩrĩku kana mũndũ wothe ũrenda kũigithia no onaga rĩngĩ thũkũma 20,000 30,000 we no tũrahe hustlers package. So ũngĩenda kũigithia na Golden Dream thĩinĩ wa Matu Faraja Gardens njĩra nĩ hũthũ ũkũhũrĩra director kana ũhũrĩre niĩ barũthi wa thayũ. Namba ya director kĩrĩ weno 0729 870 822 0729 870 822 etagwo Mr. Kahora kana ũhũrĩre niĩ barũthi wa thayũ 0798008008 0798008008. Karibu sana mugeni wakwa muthenya wa umuthi na nijui ena rugano rwa mwanya muno makeria rugano rugukumakia ndaiga rugukumakia tondu maita maingi ni njui maundu maria andu mageragira ni makome marito kuri andu angi na rimwe na rimwe ni ngoragwo ngimenya ati ni kuri maundu we wi hau wi mwiroreri ungikorwo ukigerera no magwikirage thoni ona ukaremagwo ni kuma nyumba na no taguo mutumia uria twinake kana mwiritu uria twinake muthenya wa umuthi akoretwo akigerera kiundu kina giconoko no ndanareka kimukontrol kana aremwo ni gwika maundu make kana aremwo ni guthiaga maundu mawira-ini make na maundu-ini make mothe. Aca we ni ahotete kumira na akamaria na akoiga ndigukira ringi ni ngwenda kumiriria andu aria mehithaga kiundu-ini giki onokorwo ni gia thoni nigetha tuhote guteithania. Karibu sana twire witagwo atia na kuria umite ukano ku githomeire twambiriria hau. Amaritwa makwa njitagwo Rahab Wanjiru mite itura ria Mawingu Kresoi. Mawingu Kresoi ni kurereirwo guciarwo na kurererwo 27 after 27 ni guikara Moro to date. Okay. Tuthie na mbere tutaririe kana ku thomeire na warikia guthoma wathire ku. Ndathomeire cukuru wa Mawingu Primary. Secondary ngathomera St. Francis Secondary Subukia. Na thomeire secondary 3. Jenga Karume form 1. Form 2 na form 3 Subukia. Form 4 Great Achievers. Great Achievers. So warikia guthoma wathire ku? Ndatwarirwo college. Na ngithie guthomera computerized secretary. Ndathomire. No itanariki ndi mwaka wa keri. Ndambiri kugia na tumathina tunini twa mwiri no ni maguru. Mwaka wa keri gundo akorirwo wathoma wega? Ndiakorirwo ndathoma. Mostly kiri ndwarikire no arikirie? Aca. Andu akorirwo warikia? Pole sana. So ndambiri kuganda kuguru kumwe na guturwo ringi ni maru. Na ngithie thibitari ngathondekwo arthritis. Wathie thibitari o kuria wagithira tugutia tukiugweta maguthondeka arthritis? Monete tari arthritis. Uguo na kubahatisha kana tondu kiria monire gitiari kio? Ndiakoragwo hindio ndiakoragwo thimitwo. No kadiri ndiranyua ndawa ngona ndiracenjia no kuwas nginya hindi imwe riu maguru meri makiganda na makirega guthie. Na ngigua ni ndirahota gu control kiria fata kahinda. Niguo ndathire ngikoma thibitari. Ndagitari akirecommendera njikwo CT scan. CT scan yo yonanirie ndina hena kanyamu thiini wa spinal cord, kanyamu gatari clear matoi-ini gatu. Suggest njikwo MRI niguo yonanie wega niki.
niguo MRI yonanirie ndĩna ga clot. Thakame ĩkamata thĩinĩ wa spinal cord. Rĩu nĩyo yagiragia nemwo nĩ gũthiĩ. Nĩ ndandĩkĩirwo ndawa na ngĩka mazoezi o kũigana. Ngĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ mũno. O njĩkaga mazoezi na nyuaga ndawa. Nginya hĩndĩ ĩmwe ndagĩtarĩ nĩ manjĩrire ndikahona rĩngĩ. Thiĩ ngũrĩrwo ka wheelchair kana thondekerwo. Hotage gwĩteithia nako mũtũrĩre-inĩ wakwa. No nani nĩ ndaiguire nĩ ndambia twara nĩ twambia gũkĩra. Kila kĩndũ nĩ kĩambia gũ sense. No hĩndĩ ĩno yothe kahinda gatira controlĩka no ona ndiraigua. Nĩ gũstukĩra. So kuma hau nĩ ndathiĩ ona mbere na mazoezi na ngĩhota gũgathiĩ magũrũ magĩũkĩra na ngĩũkĩra na ngĩhota gũthiĩ. No kũigua urge ya gũthiĩ kahinda ĩyo noyo tu yatigarire. Ndiaiguire rĩ kana rĩ. Nĩ ndathire thibitarĩ. Ndagĩtarĩ makiuga nĩ fistula. Nĩ ũndũ wa kũigua ũru na kwĩmena na gwĩcokera nĩ ndathire thibitarĩ nyingĩ kũgeria mataro. Hĩndĩ no menyete fistula nĩ ndũ? Hĩndĩ ĩyo ndaiguaga redio-inĩ atĩ nĩ andũ arĩa matahotaga kũhingĩrĩria. Matihotaga kũhingĩrĩria. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ anjĩrire ũguo. Niĩ nani ngĩciria thiĩ thibitarĩ ũmwe. Thiĩ ngone gynecologist na magĩka screening. Makiuga niĩ hatirĩ handũ ndĩna kĩrĩa. Ndirĩ na fistula no njokire kwĩ neurosurgeon buatĩrĩre na nĩ ngũteithĩka. Ndabuatĩrĩire nginya ũmũthĩ ũyũ ndũraga buatĩrĩire. So ndagĩtarĩ wathiĩ rĩa mbere nĩgetha wĩkwo scan kana MRI rĩ, arĩa mbere monete arthritis moigĩte yoimĩte kũ kana yarĩ ho kana hĩndĩ ĩno ya arthritis nĩ hĩndĩ ĩno ndetwaraga. Ona itamenyekete ndĩna clot. So hĩndĩ ĩyo nĩguo clot yonekire? Aya monire clot maugaga nĩ kĩrĩa. Ngĩciarwo mĩkiha yakwa ndiakire atĩ ndiombĩkire ta ya andũ arĩa angĩ. Mĩkiha ĩrĩkũ? Venous vein. Vein. Ti ta ya andũ arĩa angĩ. Ndĩkoragwo na valve cia gũtũma thakame ndĩgacoke na thutha. Makiuga? Kũringana na ũrĩa maugire. Rĩu nĩ ũndũ wa thakame, nĩ ũndũ wa pressure ya thakame gũtinda ĩkĩhũra atĩ hakĩ-burst o rĩmwe. Thakame ĩkĩ-drainwo thĩinĩ wa spinal cord na ĩkĩmatĩra hau. Ũguo ũmũthĩ ũyũ thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ ũrĩkũ na ũgeragĩra challenges irĩkũ? Ũmũthĩ thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ kũremwo nĩ kũhingĩra kahinda kanini. O kahinda kanini tu? Kahinda kanini. But kĩoro gĩa kawaida nĩ ũkũhota gũthiĩ? So kahinda kanini no ũtangĩhota kũhingĩra, so ibidi wĩkĩre pampers, diapers? Icio rĩu nĩcio hũthagĩra. No hĩndĩ ĩyo itanamenya ndaiguaga ũru mũno tondũ ndathiaga ngagũra cia andũ agima. Arabu cia andũ agima nĩ ũramenya nĩ kĩnene. Arabu na nĩ gĩgwĩcora. Ũgĩthiĩ na njĩra he ũndũ kĩgambaga tũratathi. Mwahatũkana na mũndũ nĩ agũkwĩhũgũrĩra akĩrigwo nĩkĩ karatathi karagamba gakiuma nakũ.
Una mũndũ nĩ agũkũria kwani majifunga karatasi hiyo nasikia hiyo ni challenge imwe challenge ingĩ nĩ overflow tarĩu okorwo uma nĩ gũ travel ũkumaga handũ haraihu hamwe ũgĩthiĩ harĩa hangĩ wĩ ngari-inĩ okorwo nĩ ũkũnyuĩte kĩndũ mũno a lot of liquids ĩkũ overflow na ĩkahihinyĩka rĩu wĩ ngari-inĩ andũ marĩkũragia ũrĩa mũriganĩtie nake no ũkũri na hiyo harufu inatoka wapi hiyo niyo challenge ya kerĩ challenge ya gatatũ nĩ no ũkorwo na ndũra travel no waga gũcenjia o hĩndĩ rĩrĩa weteithi yendaga o hĩndĩ weteithia ũgathiĩ ũgacenjia na ũkadispose rĩu challenge ya gatatũ nĩ gũtindaga ũgĩthiĩ maita maingĩ nginya mũndũ nĩ akũrigwo kaĩ ũraendesha. So my question is uguo na njĩra nguhĩ because normally ũgĩgĩthiĩ kĩoro gĩa kawaida rĩ at times okay fine mũndũ nĩ ekwĩyũria ciũria nyingĩ tondũ rĩu rĩ bidagwo nginya maita maingĩ ndũgakĩnyue kana kũrĩa niĩ kwĩ hĩndĩ ndekire ũguo ngarĩaga mbofuru kana irio iria nyũmũ biũ kana ngima kana mũkimo ndikũnyua cai ndikũnyua maĩ no thĩna ũrĩa ndatũngire ndagĩire kĩrĩa kidney stones rĩrĩa ndambire kũigua ruo gũkũ na kuona kahinda kahuana raibina karathi kũhuana maĩ ma raibina rĩrĩa ndathire thibitarĩ scanning yaugire ndĩna kidney stones ona rĩu nĩ mwaka ũyũ February na ngĩbook kĩrĩa gwĩkwo surgery ĩtagwo lithotripsy shortwave ya gũthiĩ gũtinangia tũhiga tũu tũkorwo mũthanga arabu ndanyua maĩ maingĩ kana kĩndũ tume na njĩra ya kawaida. Na rĩu we wavoidaga maĩ nĩgetha ũtinde ũgĩthiĩ kĩoro no still ĩgĩcost tondũ maĩ nĩ maplayaga role nene thĩinĩ wa mwĩrĩ fact twĩragwo gĩcunjĩ kĩnene kĩa I mean gĩcunjĩ kĩa maĩ nĩ I think over 70% nĩ maĩ so nĩ maplayaga role nene mũno ũguo we rĩu wageretie ku avoid maĩ nĩgetha ũtige gũtinda ũkiuma ima na rĩu ndagĩtarĩ agĩkwĩra rĩu haha ndũrĩ na choice rĩrĩa ndathire nderirwo ndirĩ na choice maĩ no nginya nyue okorwo nĩ ngwenda gũtũra rĩu nginya ũhuana nĩ side effect ĩyo ndĩranyua kũnyua nĩ kwaga kũnyua maĩ rĩu nawe gũtravel ndũngĩtravel mũno rĩu nĩ gũthiĩ kĩrĩa no ũthire ũkĩraga ndagĩtarĩ njukia hani nyambe thiĩ ndereba nĩ ekũ understand because this is ũcirungu thĩna ũrĩa mũnene ndagĩtarĩ nĩ ekũ understand nĩ ũkũmũhe thĩna waku ũkĩingĩra ngari na tena egũkũrũgamia assume nĩ highway tarĩu ũmũthĩ ĩkĩnyua maguta niĩ nĩ ndĩyarire ndauma na gathĩna wera ndereba ndĩmwĩrire tareke nyume thiĩ kahinda ndĩroka anjĩra sawa ngari nayo nĩ kũnyua kũnyuaga maguta na ndathiĩ ũguo no bahati ĩnyuire maguta otherwise no kũrĩ ũngĩmũrũgamĩirie highway-inĩ ndingĩmũrũgamirie tondũ kwĩ mata-understandaga we ũkĩrĩ mũndũ mũnene ũgũgĩthiĩ cia kanjũ nĩ ndũkirĩrĩrie ũgũgĩthiĩ cia kanjũ tondũ waga ũguo rĩu nĩ kuga atĩ ndereba ũkĩingĩra ngari rĩ binda ũkamba kũmũtarĩria na rĩu ndegwĩtĩkĩra wĩingĩre ngari yake tondũ amwe nĩ ũkũmũrũgamia nĩ ekũrehe thĩna rĩu ĩkũ-depend na ũrĩa endete mbia ciake kana nĩ akuona nĩ agũte customer kwa ihinda rĩu na rĩngĩ
ti aingĩ athii ti aingĩ ihinda rĩu no korwo nĩ aingĩ nĩ kũng'ang'anio nĩ kũng'ang'ana nĩ ũgwĩbanga nĩ ũgũtigwo wambe ũthiĩ kĩoro wũiganie ĩni. Nĩ ũrĩ aciari aku meho na ciana cianyu? Aciari akwa erĩ meho no niĩ kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ mũhiku na ndirĩ mũciari. Nĩkĩ? Yani I'm not a mother. Ona ndĩroria ũhoro wa aciari aku hasa arĩa magũciarĩte meho. Nĩ mũciarĩirwo nĩ ciana ingĩ? Ĩni. Nĩ moĩ mathĩna marĩa ũgeragĩra nginya aciari aku? Nĩ moĩ no kwa ihinda rĩrĩ kahinda ka mĩaka ĩno 3 matiũĩ kana nĩ ngoretwo ũguo. Matiagũtigĩrĩirio kuo? Baba ndandigĩrĩirio, arĩ very supportive. Na nĩ ndetuire ndĩ sawa. Nĩ moĩ ĩyo nĩyo situation ĩrĩa wĩnayo for now kana ũguo nĩguo thĩna ũrĩa ũgeragĩra kana nĩ kũigua mekũigua twaciaria? Kuma rĩrĩa ndambiri gũkorwo na gathĩna kau rĩ, ndahota gũthiĩ andũ nĩ mambiri kũnyamũka. Tarĩu nĩ mambiri kũnyamũka rĩngĩ ũikarĩte ũũ nĩ makuona hĩndĩ ĩno ndiraigua kĩrĩa kahinda kiuma nĩ magwĩtana o ene matheke tondũ hĩndĩ ĩyo aya acio thaa ici hĩndĩ ĩyo marĩ anini. Brother na sister? Nĩ tũ sister thaa ici nĩ tũnene twĩ secondary. Ũguo me thutha waku? Rĩu megwĩtana matheke tu matiramenya nĩkĩ ũrathiĩ ũragerera? Tebu kujeni moke mapoint gũkita kambi mapoint matheke. No mami nĩoĩ no kwa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 3 mĩthiru gũtirĩ ndatuire gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Yo ndarĩ amenya? Ndanjũrĩtie no kwĩ hĩndĩ ikaraga ũguo akanjũri kaĩ ũrahonire ngamwĩra ĩhĩ na nĩkĩ ũtaratinda ũgĩthiĩ? Nĩyo ũhũthagĩra diapers? Na nĩkĩ ũtaratinda ũgĩthiĩ kĩoro? Ngamwĩra ndihonete no nĩ ndĩrahota kĩrĩa yani hanini ti ta ũrĩa thikũ cia mbere. At least nĩ ndĩraigua kahinda no thi no harĩa ona mũndũ angĩũka no kuma ndikũhota kũhold. Ndagĩtarĩ nĩ ndonete ũnjĩte 2015 nĩguo agĩ na spinal cord injury na neurosurgeon makiuga ũgũtũra wheelchair-inĩ ndũkahona. He kaũndũ wandarĩirie hau gathiaga atĩa? Ndikahona na ngũtũra hau tondũ hakiri ciakwa no njega. Ndũkahona gũtũra wheelchair-inĩ? Maica makwa mothe. Na hau naho ugaga mathĩna maku mambĩrĩirie na macaibu? Macaibu mambĩrĩire hau mathoni nginya gũthekererwo tu nginya rĩu nginya tũkuo twaku tondũ eka atĩ o kahinda kauma no nginya ũkũthũ nguo iria cikũnunga na ndũkũhota gũtinda ũkĩhũra o hĩndĩ. He sister yakwa ũmwe oire oyaga agĩthi agĩte panties oyaga agathiĩ agacite hau kĩoro-inĩ. Ĩni hĩndĩ ĩmwe ngĩmenya nĩwe na ngĩmũkora handũ megatutu makĩaria ndeto icio ti ona gũcoka rĩu gũiki kĩoro gĩa karima agũcoka gũikia hau ngĩigua nĩera mami na mami ndakomentire. Hĩndĩ ĩyo ndakinyire o ũguo mamenya nĩ ndamenya o mũndũ ambiri gũthiĩ kivi yake. Ndeto icio matiendereire rĩngĩ. Arata nĩ warĩ before thina ũyũ ũkĩte? Ĩni. Nĩ megũcoka maikaranie nawe? Nĩ morire.
Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ũtakuoerwo thimũ kana ona ũkahũra ũgakora wĩ mũbroke. Ũguo both airĩtu na anake gũtirĩ mũndũ wendia gũkuona rĩngĩ? Niĩ anake ndiarĩ na ũrata ũcio wa hakuhĩ. No airĩtu nĩ morire. Othe? No ingĩathire Germany na mwanake ũguo ndacokaga na kũrĩa nyuma kana ngehitha ndakaigue kĩmũrukĩ kĩu. Rĩu sister ciaku ũguo mũtirĩ na close relationship nao? Tũtiaranagĩria nao Nginya ũmũthĩ ũyũ? Ũmwe kwanza ũmwe ndamũhũrire tũtiaranagĩria. Matirĩ mahota gũkũ understand? Aca. No nani ngekĩra roho njuu. Ona maugaga nĩ ndahonire. Hĩndĩ ĩyo 2017 ndambire ngĩũra. Ngĩũka na gũkũ Thĩka ngĩikara nĩkĩo ũraigua ũkĩigua 3 years kana 2 years. Nĩ kũũra ndorire ngathiĩ Thĩka, ngathiĩ Kiambu, ngaikara Naikuru, ngoka ũguo. O kũmeherera njigue ndĩna thayũ. Rĩu gĩthomo gĩaku kĩambindirwo kĩrenge? Kĩarengekeire hau. Na rĩu gũtuĩkaga ndagĩtarĩ makiuga ndũngĩhota gũthiĩ cukuru gũthoma? Ndũngĩhota gũ survive maica ma gũthoma nĩ ũndũ wa situation yaku? No survive, no kũringana na ndagĩtarĩ maugire no njĩke maũndũ marĩa mothe, kĩrĩa itangĩhota atĩ nĩ kuma wheelchair-inĩ. Na nĩ woimire wheelchair-inĩ? Na nĩ ndaumire, ĩni. Ũguo na maya mangĩ no ũhote? Ona ndathire kĩrĩa clinic ndĩtwarĩte akĩnjũria kĩhoyaga Ngai ũrĩkũ? Ngĩmwĩra ũrĩa ũmwe tu no wehoyaga. Tondũ etĩkage. Okay. Nĩ njũĩ nĩ ũrejectĩtwo mũno nĩ andũ anyu, ũkarejectwo nĩ arata, ũkarejectwo nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno. He message ũngĩenda kũmapass tũgĩthiaga na mbere? Ningĩmera gũkorwo ũguo ti mũndũ ũcagũraga. Onao matiũĩ kana mũthenya ũmwe no makorwo no magekora hau. Koguo ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gũgagekwo nĩ mũndũ onawe ndũkaneke mũndũ ũguo. Arabu nawe mũciari wĩ hau ũkaga ũkerwo nĩ mũirĩtu kana ciana ciaku either mũnene kũrĩ aya angĩ kana nini kwĩ aya akũrũ. Ũngĩgoka akwĩre ng'ania especially ũyũ mũkũrũ oka akwĩra mami ng'ania aranjĩka ũna na ũna, mũkanie. We wĩ ta mũciari geragia gũthikĩrĩria no ũkatatua shida ĩyo. Ũtigage kũmori atĩ ũgwĩkagwo ũna nĩ kũnyiha. Tiga kũmoria ũguo tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ ũgapruvĩrwo matikiraga kana gũka gũthitangana hihi kũnyiha kana hĩndĩ ĩmwe nĩ makerĩhĩri na meke rĩngĩ ngero ĩngĩragirĩrĩkire. Nĩ wanageria gũtuĩria andũ manakorwo hihi mena thĩna ta waku na maica marĩa maikaraga hihi nĩgetha ũhote kwĩ encourage onokorwo ndũkũmagweta kũrĩa makoragwo? Hĩndĩ ĩyo ndathire Google ngĩcaria andũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndonaga andũ mena situation ta ĩyo. Ndathire ngĩkora kwĩna andũ mena fistula ĩrĩa yama na mena thĩna mũingĩ. Ngĩkorwo encouraged. Ngĩkorwo ngĩona kumbe ona gathĩna gakwa nĩ kanini nda compare na acio.
Hai angĩ nao no njĩra ya kahinda kanini kũremwo nĩ kũhingĩra. Igua mena mathĩna maingĩ ona gũkĩra makwa. Ngĩona ngĩkorwo ndĩ watekire ihinda rĩigana atĩa kwĩĩtĩkĩra? Niĩ ndĩreĩtĩkĩrire this year. Ũguo ona kuma wĩĩtĩkĩra ti ihinda iraya? Ti ihinda iraya. Nĩkĩ gĩatũmire ũhote kwĩĩtĩkĩra? Rĩu ndonire no nĩ ndĩra lose. Ngarwara ulcers, ngeiguĩra tha, nginya ngĩona nĩ ngarwara hĩndĩ ĩmwe depression. Ngĩona kaba kwĩĩtĩkĩra ũguo. Nĩnjũĩ ti mũtũrĩre mũhũthũ, na mũtũrĩre ũcio wokire hĩndĩ ĩrĩa wabataire gũkorwo maybe ũkĩgĩa mũciĩ, tondũ ndarora thaa ici wĩ around 33. Ũguo nĩ kuuga ũndũ ũyũ wokire hĩndĩ ĩrĩa wabataire gũkorwo na ũgĩciria ũhoro wa kũgĩa ndũgũ kana mũciĩ, because it's around, nĩtuge wokire wĩ around 27 hau tiguo? So weciria ũhoro wa ũndũ ũcio, no geciria ũhoro atĩ ona mwanake angĩkwarĩria wambie kũmũtarĩria nĩ ũgũtukanĩrwo ũrigwo nĩ nakũ, ũkona to kwĩra mũndũ ũrĩa ũhana akũtige kana akũrege. How do you take it hĩndĩ ĩrĩa weciria ũhoro wa kĩhiko, wendo? Ndio niĩ nda-approachagwo ngetĩkĩra. No hakinya atĩ nĩ kĩrĩa ikinya rĩu rĩngĩ ngarũga mũno na nĩ kũ-block nĩguo ndatũraga. Ndaigua nĩ ikinya rĩu rĩa gũthiĩ gũkona aciari, ngamenya aca magũthiĩ arabu mambi kũrani nĩkĩ, karĩ kĩmũrukĩ kĩu kĩrauma na kũrĩa ũrĩ. So nĩ wanendwo nĩ mwanake kana ũkaigua biũ biũ nĩ ũmwendete, ũgĩcoka ũgĩkinya handũ ũkĩigua rĩu rĩ, mwanake ũcio ndamũhĩtĩria mũno tondũ finally ndamũrũga no ndanakorwo amenya kĩrĩa gĩatũma ndĩmũrũge? Ĩĩni, njĩkĩte ũguo maita matatũ. Na ngaigua sorry mũno mũno mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ tũkwendana, hike, agacoka gũkora mũndũ ũyũ eyohaga diaper, na agakwĩyoha nĩ athugumaga ũrĩrĩ. Tondũ ndaga kwĩyoha no nginya ndatuire nyanĩkaga mĩrĩngĩti na mattress ici ngũrũ, gũtinia tũ sponge, ngatũhũthĩra twĩ pampers, ngacoka ngatũhũra, ngatwanĩka na hitho. Na rĩu nĩ nguma taũni, ngathiĩ ngetua nĩ gũte, nganyuguta ta mahuti-inĩ ta maya, arabu nĩ ndĩramenya nĩ ngoka ngĩoyaga, bora handũ mũndũ atangĩũka akinyangĩrĩrie, ngoka ngoya. Okorwo nĩ kũgũra, rĩu tũ pampers tũu no nginya wĩhithe. Na njĩra nguhĩ wĩikaraga life ĩrĩa ikaragwo nĩ ciana cia ngenge. Rĩu ũgũraga diapers ũgenda ũgũraga cia andũ agima ũgũraga cia ciana? Tũtũ tũnini. Size ĩrĩkũ? Small. Oh, small. Ũgatũhũthĩra ta pads, no kwara ti atĩ nĩ ga circumference. Tondũ thĩna nĩ kahinda kanini. Tondũ rĩu gĩkĩ kĩnene gĩgũka nginya na thutha, wekĩra nguo fitting, he ũndũ kĩraikara. Ndĩrona situation ũrĩa ĩnditũ. Hey, Ngai. No rĩu no nginya wĩkĩragĩre kagoti ta tũtũ twa kanitha hau, tũngĩtura ihu, nĩgetha mũndũ ndaka notice. Hau ũgũraga pampers ũkauga wathiĩ gũtwarĩra ũ? Tondũ he handũ ndũngĩhota kũgũra handũ hamwe tondũ wagũra mũno nĩ mekwĩyũria kĩũria na ndũrĩ mwana. Hakwa nĩ thiaga ngagũra handũ ndigũraga harĩa njũĩkaine, tondũ he hangĩ ndagũraga ndieciragi nĩ njũĩkaine, ndathiaga ngagũra tumaga 25 bob kamwe na kũndũ kũngĩ 20.
Hĩndĩ ĩmwe ndiamenyaga nĩ moĩ andũ aitũ. Nginya makĩnjũria kaĩ twĩna kana kanini. Hau ndianacoka. Rĩu ngũraga handũ hangĩ. Na ingĩkora nduka ĩyo hena mũndũ ũnjũĩ, ngweterera magũre, ngwĩhitha. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ũtareĩtĩkĩrĩte? Ĩĩ. Warĩ na ihinda iritũ ũguo? Ĩĩ. Kuma weĩtĩkĩra rĩu nĩ ũiguaga hinya? Thaa ici thiaga ngagũra, kwanza kana nĩ athuri kana nũũ wĩho, thiaga ngagũra. Thaa ici ndihithaga. Ũratuire atĩa itua rĩa kwĩtĩkĩra kuonekana kamera-inĩ na nĩ wehithaga nginya ũkĩgũra? Kwanza hĩndĩ ĩyo twahĩtanire na mũciari. Twahĩtanire nĩ tondũ nĩaranjĩra ndiĩtĩkĩrĩte. Era mũndũ ngauga niĩ ndigũkorwo, ti niĩ ngũkorwo agenda ya kwarĩrĩrio kila hĩndĩ. Nĩarenda thiĩ njĩkwo counselling. Nĩndaregaga. Ngamwĩra onake athiĩ arĩo. No rĩu nĩnjĩtĩkĩrĩte. Haya kĩũria, kũrĩa ũikaraga rĩ, nĩ moĩ? Na ũikaraga kũ? To nginya ũgweta itũra, but ũikaraga mburoti ya gũkombora kana ũikaraga kwanyu kana ũikaraga kũ? Gwitũ no nĩ gũkombora. Nĩ gũkombora mũkomborete? Twokire 2007. Mũikaraga na aciari? Ĩĩ. Rĩu aciari nĩmamenyerire? Ĩĩ nĩmamenyerire. Njirani moigaga atĩa? Njirani thaa ici matiũĩ kana nĩ ndĩ thĩna ũcio. No hĩndĩ ĩyo nĩmamenyaga. Ona ndiageithagi mũndũ. Na tondũ rĩu nĩmekũmenya arĩa matoĩ rĩ. Do you have a problem with that? Aca. Nĩ weĩtĩkĩrire? Ĩĩ. He hĩndĩ ndonete wanyandĩkĩra message ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa ũngĩenda kũhikĩra. Ĩĩ. Why so? Ta twĩre nĩ acio na nĩkĩ gĩatũmire ũtue itua rĩu? Ndũkuona kũu tarĩ bado kwĩmena? Aca ti kwĩmena. Ndacokire kũrealize. Angĩkorwo nĩguo ndĩragerera rĩ, onao mena challenge ciao. Niĩ ndaugire mũndũ ũcio agakorwo physically handicapped. No nginya. Kana mũrwaru, ndikenda kũmenya. Mũrwaru atĩa? Onokorwo nĩ HIV, cancer, andũ arĩa monagwo ta atarĩ andũ, ta mateciragi. Nĩkĩ? Ndwĩtĩkĩtie Ngai no anina situation yaku? Ona angĩmĩnina ta thaa ici, ndingĩgarũrũka. Ũngĩkahikĩra mũndũ physically handicapped kana mũndũ wĩna HIV kana cancer kana? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaregaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaregaga. Ona gũtuĩka still no ũrabatara counselling, onokorwo nĩ ũretĩkĩrire rĩ, nĩ ũrabatara counselling tondũ hoti hahũthũ, nĩ njũĩ nĩ kaũndũ gatarĩ kahũthũ mũno. Na nĩ njũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩyũragia ciũria. Maita maingĩ hĩndĩ ĩyo kũhoya wĩkoragwo ũkĩũria Ngai atĩa? 2017 nĩguo ndonaga kaĩ amenete atĩa. Ngona ndĩyũrage. Tondũ hĩndĩ ĩyo ndamenetwo. Na gũtuĩka o rĩu ndĩracokire mũciĩ mweri wa ĩtatũ. After kũra? Worĩte ũgathiĩ kũ? Na ndoka rĩ, nĩ ndĩramũkĩrirwo ndinekwo matharaũ. Worĩte ũgathiĩ kũ? Ndorĩte ngathiĩ, nĩ thiĩte Thĩka, nĩ thiĩte Kiambu. Wathiaga kwao? Ndũgĩthiĩ kwa mwanake? Ndiathiaga kwa anake. Ndathiaga ngetua nĩ kũhacũ. No in real sense ndakoragwo ngĩũrĩra andũ arĩa ndĩrona matinyendete. Rĩu wathiĩte kũhaca kũu, nĩkuo ndĩrarigwo nĩkũ kũu ũgũthiĩ na wĩikare na wĩtĩkĩrĩke? Ndakoragwo
nyonete social media ndakoragwo nyonete mũndũ fulani ena thĩna mũna, hihi ndarĩ guoko, hihi ndarĩ moko merĩ, ndarĩ guoko, ndarĩ kĩna, ngetua ndathi kũmũteithia ahotage gwĩka ũrĩa areka. No in real sense nĩkuo ndĩrenda nĩgetha nyone gwa kwĩgitia. Rĩu umire mũciĩ ũtekũmenya haswa niĩ ndathiĩ atĩ handũ specific? Nĩgetha ũtue itua rĩa gũcoka mũciĩ nĩkĩ wonire? Hĩndĩ ĩyo nĩgũthiĩ ndathire thibitarĩ ngĩrwo ndĩna kidney stones. Ngĩka atĩ ngĩhũrĩra baba ngĩmwĩra, akĩnjĩra njũke. No mbere ĩyo atũraga ahũraga ndioyaga othe. Mũigaga wĩkũ? Na ndiũĩ kũrĩa mauga. Nĩ manakinya ihinda rĩa gũgũcaria? Hau ndiũĩ, ndirĩ ndamori. No baba nĩnjũĩ nĩahũraga, akahũra mweri na ũngĩ na ndioyaga. Ũcio nowe wahũragĩra. Your mom mũtirĩ relationship nene? Ĩyo ya close? Aca. No thaa ici ndaranjĩka ũndũ mũru kuma njũke. Okay. Ũratuire itua rĩa kũheana ũhoro ũyũ nĩkĩ? Na nĩguo andũ aingĩ makiraga magakira na mathĩna ta maya magakuagĩra thĩinĩ. Nĩndĩraugire ndigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ acoke kwĩmena. Nake ona nĩndomĩrĩirio nĩ mũndũ ũngĩ kũigua mathĩna marĩa agereire. Kwanza he show ekire. Na nĩyo yaheire mwĩhoko. Yarĩ yaũ? Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ wĩkĩte. Ĩrĩa yanakũmbĩrĩria mũno na ĩgĩgwĩkĩra hinya wa kũhota kũmĩra na kwĩyaria nĩ ta ĩrĩkũ ũguo? Ĩno ndiũĩ kana nĩ ya tene. He ĩngĩ wĩrĩgĩte gwĩka. Mũndũ warĩ kĩ? Bipolar? Kana ĩrĩkũ? Ti bipolar. Erirwo nĩ mami wao athiĩ wĩra. Rĩrĩa athire rĩ, atĩ anga agĩcemania na mwana wa mũndũ prominent akĩmũthũkia, agĩthiĩ akĩrwara. Ngĩoya namba yake na ngĩmwĩra rĩrĩa ngoka kĩrĩa, niĩ ndeciragia kwao nĩ gũkũ Nairobi. Na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngoka nĩngakũneanĩra mũtu na waru. No ũmũthĩ ndingĩhotire. Ũrĩa wĩtagwo Julius Gĩkonyo? Ona rĩtwa ndiũĩ. Wĩtagwo Julius Gĩkonyo? Okay. Ndaugire nĩngũmũkĩra nacio onokorwo ndirĩ na mbia. Ndikũmwagĩra ndebe 2 cia waru na mũtu. Okay. So ũrakiuga wona story ũkiuga nawe no wende kwĩitũrũra? Atĩ erirwo nĩ mami wao, we thiĩ anga na ndukanoke, nĩngoka kũu ũrĩ na baba, ndũkanere baba wanyu ũndũ ta ũcio. Ngiuga koguo nginya mũciari wa mũndũ no ere mũndũ ũguo ndukanoke na ndukanaharie ndeto ta icio. Nani ngiuga no ngeitũrũra. So future yaku ũramĩona ĩha some few years to come, kana wendaga gũikara maica marĩkũ, kana wendaga gũ-achieve kĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Nyendaga gũgakorwo mũndũ ũmwe wĩna biacara ciake, ũrahe andũ arĩa angĩ mawĩra. Thaa ici kwĩ mũndũ ũrakwĩrorera na rĩngĩ ona nĩwamũhutia nĩ rũgano rũu rwaku,
na igwa masaibu mari ogeragira maybe apart from hihi guteithĩrĩria to nĩ gũkĩrĩ mũndũ guteithĩrĩria na kũgũra diaper na kĩrĩ nĩ kĩngĩ ũngĩigua biũ wĩ interested nakĩo niĩ njiguaga nyonaga nĩ ngarigia na gũkorwo video producer nginya nĩ nyandĩkĩte kĩrĩa nyandĩkĩte A4 ng'ima ici mĩthako ĩno ĩtagwo Central Cinema nyandĩkĩte na Gĩthwaĩri ndĩrĩcoka nyandĩke na Rugenge arabu nyandĩkĩte arabu nyendaga gwakorwo nĩ nyonaga nĩ ngatuĩka producer okay nĩkĩ kĩu wathomagĩra nĩ ndathomagĩra computerized secretary wathomagĩra cukuru ĩrĩkũ Mwangaza kũ hau Naikuru college nĩ kĩndũ nginya ũngĩbatara hihi gũkũrĩkia kana wenda gũtuĩka video producer ndũngĩenda gũtinda ũkĩrĩkia iyo tondũ ndathiĩte kũu na gĩtũmi gĩtarĩ kĩega okay ndathiĩte kũu tondũ nĩ ndonaga andũ nĩ marathiĩ arabu ndeciragia atĩ gũtindaga obici wĩ mũtheru ũtagũcinwo nĩ riũa anga wĩkĩrĩte wega rĩu tũmaũndũ ta tũu na rĩu kĩoneki kĩu kagĩa gĩthire kũ ndonire ti ũndũ ndendaga nĩ tondũ nĩ ndonete andũ mekaga ũguo arĩa twathomaga atĩ tondũ nĩo macagũrire na niĩ ngĩthiĩ gũcagũra yo rĩu tondũ wĩna mĩaka 33 wĩ wĩra kwa ihinda rĩrĩ ca na rĩu mbia cia gũthiĩ nĩ ũthiaga clinic Kĩnjabe ũthiaga every Monday thiaga kwa ihinda rĩrĩ ndĩrathiaga ngerwo thi Monday no nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩa marathiaga kũrora rĩ kĩrabataraga makĩria ma ngiri CT scan ndathiĩ CT scan nĩ ngiri 18 hena ndawa consultation fee nĩ ngiri ya kuona kĩrĩa neurosurgeon rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ngona ndingĩhota gũthiĩ every Monday rĩmwe nĩ ndĩratĩrĩri ta rĩu ndĩragĩrĩirwo thiĩ Monday ira nĩ Monday ndinathiĩ CT scan icio itirĩ na goro mũno wakorwo kũ Monday gũtuĩka ina goro cio ina goro na nĩ cia kĩ tondũ citirũgamagĩrĩrwo nĩ citikoragwo cikĩndũgamĩrĩra na NHIF nĩ cia kĩ makoragwo makiuga atĩ kũrora hihi gĩtũmi ta rĩu ndĩrathiĩ rĩa mũico manjĩrire nĩ kũrora kĩrĩa kĩngĩtũma ngorwo na thĩna ũyũ ndĩnaguo atĩ kana ndĩna cyst so nginya rĩ cyst rĩu ndiũĩ nĩ hihi nginya rĩ kana nĩ magakinya handũ manjĩre enough is enough nĩ ũhoyaga Ngai na nĩ ũthiaga kanitha kwa ihinda rĩrĩ ndĩ mũhoi no ndithiaga kanitha nĩkĩ ndirakoretwo njĩtĩkĩtie ndakoragwo ndakarĩire Ngai no mbere ĩyo ndathiaga rĩu nĩ ũgũtiga kũmũrakarĩra wĩna ma ũguo nĩ ũkwambia gũthiĩ kanitha to kwetereire ũthiĩ nĩgetha kũhonie completely tondũ gũtirĩ ũndũ ũmũrewaga ngũcoka gũthiĩ haya so ũnjĩrie future kana nĩ wanjia video producer rĩu ũhoro wa kĩhiko ũcio nĩ ta wambĩte gwĩkĩra X4 now Ngai nĩ egũtema njĩra sawa so tũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe gũkũũmĩrĩria gũ support financially gũ support CT scan icio ciaku mũndũ ona ũngĩenda kwaranĩria na ndagĩtarĩ nĩgetha wacecwo akorwo akĩmenya nĩ kĩna ũrabatara namba ya thimũ nĩ 0711 364 572 mĩcokere rĩngĩ
0711 0711 364 364 572. 572. Eh, Okay, thank you muno. Na pole sana nĩ ũndũ wa masaibu macio na tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na gũtirĩ ũndũ wĩkĩka Ngai atoĩ rĩ, Ngai nĩoĩ mũico wa ũndũ ũcio ũragerera. Na twĩraga andũ atĩ gũthiĩ kahinda ona kũhota kũrĩa ona kũhota gũthiĩ na magũrũ ti kawaida. Nĩ ndwĩtĩkĩtie ũguo atĩ ona gũthiĩ kahinda mũndũ augaga atĩ ta tũcabi twa washroom ũgathiĩ no ndoĩ atĩ ti kawaida no ũkĩre mũthenya ũmwe we githĩ ndwarĩ sawa no mũthenya ũmwe tu wokĩrire maũndũ macio mothe makĩrũgamio. Ingĩahingĩrire kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ndenda na hote. Ũmũthĩ ũyũ nĩ conditions. Pole sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Kaũndũ ka mũico ũngĩenda hihi kuongerera kana kũũmĩrĩria mũndũ ũragerera ũndũ ta ũcio na nĩ agĩte kwĩĩtĩkĩra? Ngĩra mũndũ agerie kwĩĩtĩkĩra tondũ we mena na watura wĩiguĩrĩire tha finally we nĩ wokũ-lose ti andũ acio. Ũkwamba ũgĩe ulcers ciregage kũhona mũico ũgakorwo depressed. Kaba kwĩĩtĩkĩra na mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere na ũkaũhagĩra acio makũrakarĩire kana makũhĩtĩirie. Okay, so nĩ ũragĩa na arata mena thĩna ta waku? No ndiũĩ kũrĩa mathire. Ndageririe kũmetha tũthondeke kĩrĩa WhatsApp group itũ. No wende kũgĩa na arata mwĩna kĩsi ĩmwe? No wende kũgĩa na arata mwĩna kĩsi ĩmwe ũndũ mũrĩhotaga gũtarana na kũ-advisana? No nyende tũkorwo na arata ta acio. Na nginya arĩa maragerera thĩna wa fistula tondũ is almost close to that. Ũguo no wende. No rĩu kĩtuge no kwa ihinda inini tondũ Ngai nĩ egũkũninĩra thĩna ũcio. No acio ũngĩthiĩ gwetha Facebook cikoragwo fake. Nĩ pseudo account. Itikoragwo genuine. Ona wathondeka ũcoka ũkarealize nĩ maheni. Ũndũ ũcio ũkĩte. We ndũkamake, niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ atĩ thĩna ũcio waku ndũgũtũra. Thĩna ũcio waku no wambĩrĩria kũgĩa na kĩhonia. Thĩna ũcio waku no wambĩrĩria kũgĩa na solution tondũ kwa mbere kwaria nĩ ndawa ĩmwe na Ngai nĩ endaga twarie nginya kũhona, tũtamũke kũhona ona tũtambĩrĩirie kuona dalili cia kũhona no na tũtekwĩyũria ekũhũthĩra process ĩrĩkũ gũkũhonia. Ona ũkiugaga kwĩna andũ matarĩ mahona Ngai endaga tũtamũke ũhonio ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na dalili ona nini cia ũhonio ũcio gũka. So we no wambĩrĩria kũhona. Nginya Charles Kamondo nĩ ndaririkana ndabuatĩrĩire nĩ wekaga show ĩyo kaingĩ na kaingĩ. Kamondo nĩ mũrata wakwa. Ngĩririkana ũrĩa magũrũ make matarĩ hinya ndarona bado still magũrũ ti mega na mwĩrĩ ndũrĩ na hinya na nĩ athiĩ Nairobi ndarĩ mũndũ oĩ ndehota kuoya ihiga atĩke mjengo ndarĩ yani ngĩkorwo encouraged atĩ andũ acio marĩ o kugo na nĩ mendete. Nĩ ũrĩenda kũmiti Kamondo mũthenya ũmwe? Ndatuire ndĩrirĩiri mũno. Nĩ make sure nĩ mwacemania na Kamondo. Sawa sawa. Okay, thank you so much. God bless you. Wĩkĩre hinya. Marĩtwa maku mothe nĩ? Rahabu Wanjiru. Rahabu Wanjiru. Tũhe namba yaku rĩngĩ. Namba nĩ 0711 364 572. Ũhũthagĩra diaper cigana ina ndĩ? Rĩrĩa ndindĩte mũciĩ rĩ hũthagĩra 3. Nĩwe wĩgũragĩra kana nĩ aciari? Mbia iria ndaneo nĩ baba. Niĩ ndĩcihũthagĩra wega. Nĩ igũkũigana ma? Ndĩcihũthagĩra wega. Ngageria ũrĩa na kũ-improvise tũkĩrĩa ũguo tũindo ũguo. Wow, nĩ ũha gũtikwaga andũ megũkwagĩra diaper hihi cia mwaka ũyũ wothe. Ona nginya next year probably.
na hihi ona kawira ungiruta kana tumaundu ta tuu tondu Ngai witu ni mwihoko no kia mwanya muno mahoya maria tugukuhoera mukani ukuhona kuhona ni kuo kindu kiria kia mbere na ti diapers he mundu anjiria atiriri na ni njui noguo angianjira tigai kuhaga diaper hoyai kuhona na nikio wonaga Ngai ni tuigagirira Ngai murigo muritu tondu ringi tumuhoyaga mbia cia guthie thibitari handu ha tumuhoya honio imagine akuhe mbia thio kang'ang'ane thibitari no cio rakuhoya mbia ri no we ungihoya kuhonia na kuhonio tigane na mbia ona so tukuhoera ohone niguo na we hinya wiyumbiririe ndukemene ona wamenwo ukehuthio na wahuthio wihoke Ngai rugendo-ini rugendo ru ni ruhuthu muno na ni rukurika thank you so much and God bless you. All right. So murori wa Baruthi wa Thayo TV tumana my sister Rahab na wakigwa rugano rwake Rahab wa Njiro na ungeta kunyita itemi na njira yo theria Ngai guguteithia huthika gucenjia na kugarura muturire wa Rahab nigetha hote kwiyenda na kwiyitikira na Ngai ni kugocwo nikukwirite uhoro wigie Matu Faraja Gardens project ya Golden Dream Lands and Properties Limited aria tunyitanite nao ni Baruthi kana Baruthi wa Thayo TV nigetha tuhota gukwenderia buroti ni andu genuine ndi mathuthuritie na ngamatuiria marendia kindu kiega kina taito na ndakuria ndigakurehera migunda ita ina taito na ni taito deed genuine ni taito ngika search ona taito ngika ungioya green card nigetha utaukwo horo igi history ya mugunda ucio ni kundu kwega na guthaka na aria marakwenderia andu mehokete Ngai ni andu mendete uma na kihoto na waragania ti andu mena ungumania na nikio mena taito cie tayari. Matu Faraja Gardens ni project ya ica ikuhi thutha wa kurikia turai na cio igiri Matu Masinga eto Masinga Plains odomo na Amani Gardens riu ningi twina Matu Faraja Gardens project ina broti nyingi na nigithiangite karundo we ngimaragura igiri ange ithatu broti cicie na phase 1 iria ni commercial na phase 2 no ni irigainie phase 1 iragitwo commercial tondu iriganite na proposed hospital uguno wake kindu commercial hau iraima 230 phase 2 ikoima 200 no urihe cash na weta ito process in 21 days we kwenda kugura na installment ukuruta deposit ya nuthu cio ingire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na twina hustlers package iria turiga waruta 50 icio ingire kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kuriha no tugutumira account ya bengi wenda tugutumire mafu ni tugutumira na WhatsApp kwetukira namba iria ngukuhe haha aboko hena namba ya director etago Mr. Kahura namba yake ni 0729 870 822 0729870822 Fred Kahuro cio niwe director na ungimwira gutumire mafu inbox kana WhatsApp kana umuhurire ni guikiria mafu undumwe na account details cia kuriha na uhurire 0798008008 0798008008 oni inbox WhatsApp ona kana uhurire ni gutumira mafu na account details na ona wenda guthie site visit tutwaranaga every Wednesday na Saturday ni ugutwarwo keyonere migunda iyo no utume mundu athie site ni tukumutwara ndukae kunoga kuigithia na Golden Dream Lands and Properties Limited ndukerira wona waigithia nao na title deed cie tayari ni ndagika 45 kuma Thika ndagika 10 kuma Matu Town kundu guthaka kuhoreru kundu kurakura na ihenya bururi utahana ungi. God bless you so much, asanteni sana nundu wa gutwihoka na ithuĩ nĩ tũgũkũtuga na njĩra yagĩrĩire tũtigaku disappoint. Thank you so much.